Toga guku kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini ya Nanyuki na kuona twaiko tugithie tukirumira ndereti umukiri nayo muthenya wa umuthi iyi uthio wa nambere matura-ini na guku nginyitire na aikari ya guku matura hihi ri marona niki kihotometie uthio wa nambere guku matura-ini. Karibu sana thini wa Inooro TV twire maritwa maku na niki kihotomagia uthio wa nambere matura-ini. Guku nyitene thank you muno na ni njitagwo Ndungu wa Iraji ndi muikari wa Laikipia ni kuringana na uni wakwa kiria gihotomagia uthio wa nambere thini wa Laikipia ni gukorwo andu atu heaga kanya ga utongoria mathiaga gwetha biashara tondu tuthuraga entrepreneurs na kwaga kurora nginya priority cia mwananchi. Project ciothe cikagwo thini wa Laikipia particularly uhoro wa Laikipia ona nginya bururi uyu ikagwo project tondu ina interest behind the scene tondu twathurire entrepreneurs andu mathiaga gwetha biashara no kono tuhete andu Laikipia turia atongoria turathura ri tukiha opportunity ya atongoria maguthiria maundu ma kurehe ri matigukorwo mari atongoria mari na bata wa uthi guthondeka biashara ni ubata wa utungata wa muingi na gundu uyu urehagwo ni kindu riri hindi maita maingi maria twathura na ithu turi andu particularly aikari Laikipia tuheragio muno na ciringi 200 na ciringi 100 rimwe tukariganirwo atiriri guthura atongoria aria mena morals iria ciagirire ni tondu gukate ta example ndiraheana example ya Kalamega kalaumira haha trends nginya haria githinjiro Kalamega kala cost mbeca igana Kalamega kala project ire kirwe uri project ihana atia wani tondu nginya location ire allocate tuthio wafa kugetha gabarabara gakoroga 34 million no rutiro na nginya value yake ya resources ta icio riu maundu macio mari hakuna challenge ya atongoria kate atwahe opportunity na moka tondu tuthio tuthura yake andu huria biashara na andu mena corruption na tubataire gukorwo tukihurana na uhoro ucio ati riu uri 2027 andu mamurike muno magirie kuhe opportunity andu aria mena kiria andu mena morals na andu mena bata wa utungata na matikarore kiria makuheo igana riu rimwe kana magana macio meri mathuri atongoria mena morals na ma investigate andu aria marenda ite ina 2027 nigetha bururi witu thi na mbere no kureve. Asante sana thengi muno ni undu ihinda riaku tugaruka kunyitana na ungi twire uthii wa na mbere uhotomaga matura-ini niki hama ritwa njitagwo Steve Gicuki kuma Nanyuki. Uthii wa na mbere uhotomaga muno ni undu wa corruption wa keri ni undu wa maheni na wa gatatu ni undu wa andu waga gwiciria uhoro wa raia iria imathuri raia iria imekirite hau kariu guko gwitu ri nituhenagio muno atongoria guku ni amaheni no tongoria uyu kuma president Ruto aingira ri nirio kwagarurukire thiko ici guku gwitu tuikaraga uguo ona gutikahana ata kuri atongoria thirikari ino ya Ruto kuma iguru kinya thi ni ta thirikari ya ngoma. Ungithoma thiini wa Matthew 10:10 yuthome thiini wa Matthew 10:10 ati muici ndoka ni undu wa kindu kingi nigetha aiye orage na onuhe riu hau niho turi ithuĩ tutire na hope. Asante sana ni undu wa ni wa karibu sana wa muthia ni undu wa mahinda twire maritwa maku na ihenya urona niki gitumaga uthii wa na mbere hotome maritwa makwa ni Ibrahim Muraga wa Macharia kana Kothi ndie kiria gitumaga moni wakwa ndingiuga kiria gitumaga maendeleo mage kuoneka bururi uyu na uthii wa na mbere wa mbere no kindu kimwe tu gitagwo uici ati ureigwa to muthi ng'ano igakumakia ngatheti ni ukaigwa nyumba ya State House ikiheo renovation ya bilioni 3 no yo nyumba yo ikio ngimiaka kuma thi nginya iguru ni bilioni 1 ni ukiu hot that ukaigwa Karen ino yakitwo ni Mwai wa Kibaki ino ya deputy president yakirwo na bilioni 400 ukaigwa kumerenovate ni bilioni 1 na ndu mungethie ku ukaigwa magatheti ni makerwo chai na mandathi maranyuirwo ma bilioni 700 mungethie ku rire indathi guku town ni ciringi 20 ukaigwa indathi rire rimwe rirendagio ngiri ithuĩ gutire kundu tugathie na thina witu ni corruption. Asante thengi muno ni undu wa ihinda riaku na uici ungumania na mweyandu ni mamwe ma maria magituika mahotomagia uthii wa na mbere matura-ini ngetwo githuĩ irimu kimucokeria mwaro uyu studio.